Kansa ya njĩra ya ũciari nĩyo ya kerĩ harĩ mĩrimũ ĩrĩa yũragaga atumia mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa kansa bũrũri-inĩ rwa NCI, atumia arĩa monekaga na kansa ĩno o mwaka nĩ 5236, atumia 9 arĩo makuaga o mũthenya. Lucy Wangui amenyekire arĩ na kansa ya njĩra ya ũciari arĩ na mĩaka 70, no na agĩthiĩ gũthimĩrwo ndarĩ na ruo, ĩndĩ nĩ matata ma thakame marĩa onaga matũmire oe ikinya rĩu. Niĩ ndekire kamamĩrĩria ahe ndawa niĩ ndainũka rĩ ndiahũthire itaragĩturwo na nĩ ũndũ ũcio nĩ ngiire. Nĩ ndaikarire hĩndĩ ĩyo nĩ mweri-inĩ wa 10 2015 ngũcokete. Na rĩrĩa aheirwo maumĩrĩra ma ithimi cia ndagĩtarĩ ma kuonania arĩ na kansa ya njĩra ya ũciari, mũtũrĩre wake ũgĩthingitha na ndahotire kwĩra nginyagia ciana ciake. Ndatuĩte niĩ thĩnjwo hone kana ngue, tondũ ona ndagũkua rĩ, no ngũkorwo na thĩ na mathĩna maingĩ, handũ ha gũtinda ngĩthĩnia ciana ciakwa na itirĩ kĩndũ rĩ, ndĩratinda ngĩthĩnia atĩ ndikue tene. Kĩmako gĩkĩ no takĩo gĩatũngire Rahab Wairimu ũrĩa wamenyire ena kansa ya njĩra ya ũciari na akĩmenya yarĩ gĩkĩro gĩa gatatũ. Ingĩakomire rĩ, hena cuka wa white rĩ, ndakoraga matata ma thakame. Rĩu ngĩoya hatua ya kuga nĩ ngũthiĩ kuona ndagĩtarĩ tondũ ndiarĩ period na ngĩrwo ndĩ stage 3. Rĩu nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha mũno tondũ ndaiguaga wĩ stage 3 na stage 4 ndũngĩikara. Mũrimũ ũyũ ũkaga na moritũ matiganĩte ma thogora wa ũrigitani ona marũrũ ma ndawa. Ngĩrwo njoke njoke thibitarĩ ĩyo nĩgetha thiĩ ngarutwo nyũngũ ya mwana yoke ĩnjinwo. Ngathiĩ ngerwo nĩ kũiyũre, ngatwarwo ngerwo nĩ kũiyũre. Thikũ cigana? Kandi nĩ yandĩhĩire tũbeca tũnini na mbeca imwe mũndũ nĩwe werĩhagĩra kaci tondũ yaigaga ndĩngĩhota kũrĩha mbeca icio ciothe. No maratarĩria itũmi itiganĩte iria maheagwo nĩ andũ cia ũrĩa manyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ. Niĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ndatũnganire nake rĩ, nĩ anjĩrĩte meciria makwa tondũ anjĩraga nĩ ũkwĩrwo maũndũ maingĩ, no tua cancer nĩ mũrimũ ta ũrĩa ũngĩ na ndũkecirie nĩ mũthuri ũkũreheire. Na ũguo nĩ kaũndũ koru andũ maugaga atĩ athuri nĩ karia. Athuri ti karia, gũtirĩ mũndũ karia. Marutaga kũrĩ atumia, nao atumia makaruta kũrĩ athuri. No kũringana na ndagĩtarĩ, mũrimũ ũyũ umanaga na virus yũĩkaine ta HPV. HPV nĩ mũrimũ sexually transmitted, ũgwatanagio kĩmwĩrĩ na kĩmwĩrĩ, na ndũgwatanagio ta HIV atĩ no nginya mũthuri aingĩre na arute sperm. Ũgwatanagio na ngothi, kũhutania na ngothi. Koguo ona atumia arĩa makomaga na atumia nĩ magwatanagia mũrimũ ũyũ wa HPV. Na nĩ mũrimũ very common, nĩguo mũrimũ ũrĩa mũingĩ mũno thĩ sexually ũgwatanagio kĩmwĩrĩ. Makinya matiganĩte nĩ moetwo kũgirĩrĩria gũtamba kwa HPV ta airĩtu kũheo njanjo ya HPV kuona gũtirĩ ndariri cia kuonania mũndũ arĩ nayo. Infection ya HPV ti kuga atĩ nĩ ũkũgĩa cancer. In fact nĩ andũ very few magĩaga HPV na manyitagwo nĩ cancer. Ũru wa HPV especially ici oncogenic ndũmenyaga atĩ wĩnayo, ndĩrĩ ũndũ ĩgwĩkaga, ĩikaraga o hau yetereire. Ndariri cia kansa ya njĩra ya ũciari nĩ ta ruo na kuura thutha wa kuonana kĩmwĩrĩ, kahinda ka mweri kuoya ihinda iraya makĩria, kũruta gĩko kĩrĩ na thakame njĩra-inĩ ya ũciari, kuura ona thutha wa gũtua maciara, na ruo ihĩndĩ-inĩ rĩa pelvic. Ũguo nĩ kuga actually ena actual cancer. Tũkwenda arĩ na kũrĩa gũtarĩ na signs nĩguo tũmwĩre atĩrĩ nĩ ũngĩragĩire cancer ĩno nĩ twamĩrũgamĩria hau. Ĩgĩthiathia cancer ĩtuĩke nene biũ ĩ, ĩrutaga manyama mabuthu na mũrukĩ ũtangĩenda gũthikĩrĩria nĩ ũrĩa ũhiana. Ona thengia ya kambĩini ciĩgiĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ gũkorwo igĩtabanio, kĩeha nĩ atĩ namba nene ya atumia matiĩyumĩragia gũthimwo, guoya ũrĩa kaingĩ ũragiritanio na ũrĩa ithimi ici cioyagwo. Tũikagia kĩndũ njĩra ya mũthamaki, tũgakora harĩa cervix ĩrĩ, tũkahutia, tũkahutia, tũkaruta cells hau, cigatũmwo laboratory cirorwo kana nĩ iracenjia. Ĩyo nĩyo ĩtagwo pap smear. No kũringana na ndagĩtarĩ, ũrĩa ithimi ici cioyagwo ti ũndũ ũbatiĩ gwĩkĩra atumia guoya. Mũndũ wothe wanaingĩrwo njĩra ya mũthamaki rĩ, Kĩndũ kĩrĩa tũikagia hau ti kĩnene ũguo, ti kĩnene ta mũthamaki, nĩ gĩkũhota kũingĩra na ũhote kuona cervix. Na kĩrĩa kĩgiaga andũ mũno rĩ, nĩ ũguo merĩtwo atĩ nĩ ũndũ ũrĩ ruo, nĩ ũndũ uncomfortable. No ũrege tũkũrore ũtananyita cancer, tũkore atĩrĩrĩ, warĩ na kaũndũ tũngĩ deal nako na ihenya na tũrĩkanie. Na warega ũguo ĩ, ũkorwo wĩna cancer progress progress, na no ũgakinya handũ tũkarora. So kaba kũrora tene. Ũndũ ũyũ ũrerĩkana nĩguo ũtũmĩte marũrũ ma kansa ya njĩra ya ũciari kuongerereka, ona thengia ya gũkorwo nĩ ĩmwe ya kansa iria ingĩrigitwo na ĩhone wona yamenyekana tene. Nĩ ndĩmeraga, ngamera niĩ nĩ ndeke njĩkĩ, ngamũhũthia, na nĩkĩo thĩna wangorereire ũkĩneneha. Na nĩ ndĩmeraga ũrĩa nguona handũ akorwo nĩ hena wĩimbo na hatiratura, ndakoiga hena hatiratura. Atumia machekwo machekwo machekwo, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmenya. Arĩa angĩ othe mũndũ wanona na kĩmwĩrĩ achekwo pap smear. Mũndũ wothe ũninĩte mĩaka 30 achekwo kana arĩ na HPV. Angĩkorwo ndarĩ na HPV rĩ, aikare mĩaka 5, wa prove atĩ wĩna HPV rĩ, wĩke every year, every year, every year. Rĩtana rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere arĩ mũtumia o wothe wambĩrĩirie kuonana kĩmwĩrĩ etĩkĩre gũthimagwo kaingĩ gũtigĩrĩra ndarĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ kansa ĩno ya njĩra ya ũciari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.